Ndeto ĩgiĩ aciari gũteanĩria ũndũire wa kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao nĩ yumĩrĩte igongona-inĩ rĩa kũririkana arutwo arĩa makuĩrĩire mwaki-inĩ wa thukuru wa Utumishi matongoretio nĩ mũtumia wa President William Ruto, Rachel Ruto, makiuga he bata ndeto ĩno yarĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ amu nĩ ta wĩra wa ũreri watigĩirwo arimũ nĩ aciari. This moment reminds us of our collective responsibility to protect, nurture and safeguard every child entrusted to our care. Our children are not only the future of Kenya, they are the present. Parents too have a role to play. The value we teach at home matters. The conversations we have with our children matter. Discipline, respect for life, respect for authority, and peaceful conflict resolution begin in our homes long before they are reinforced in our schools. And sometimes parents, we have to come to those moments of listening to our children. God's delay is not denial. Maugete kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ciana nyingĩ ciũre njĩra aciari ao moreire mawĩra-inĩ na angĩ matikoragwo na kanya ga kwaranĩria na ciana ciao mamenye marĩa maragerera mamatare kana mamarũnge. They are our greatest treasure. Their safety, well-being and dignity must remain at the center of everything we do. Just like the Bible says to the children of Israel, teach these matters to your children and to the children of your children. Teach them to your children and to the children of your children. Kucheza na moto ni hatari. Ni hatari. It is not a joke. Hata kama upewi kile unapenda upewe. Hata kama upewi nguo ambao imeraruka, imekatwa viraka huko, hata kama mzazi hakupei. Be patient. Be patient with them. Kwendekithĩtio kũgĩe na ndereti ya gĩbũrũri rũĩ rũcokio mũkaro amu ngero iria ikoretwo ikĩoneka mathukuru-inĩ nĩ kĩonereria kĩa ũgwati gatagatĩ ka rũciaro rwa rũciũ. And this conversation will be to the leaders, to the churches, and even to the parents. I'm a parent, and I know that we have also failed to our children in matters parenting and left everything to the teachers. So I am saying we blame no one today, but we call all ourselves as a country into a national conversation so that we don't get to this mess any other time. O thirikari yũrĩtio yambĩke mĩtaratara na yambĩke mawatho ma gũtigĩrĩra thukuru ciothe ciĩna ũgitĩri makĩria hoka nĩ kũng'ethanĩra na mogwati rĩrĩa mahanĩka. As leaders, we must ensure that safety standards are not merely written policies, but daily practices. School infrastructure, emergency preparedness, fire safety equipment, regular inspections, and clear response mechanisms must become priorities, not afterthoughts. Of such acts, and such has happened in this case, where 9 learners were involved in this unfortunate act of arson. Legal and criminal proceedings and action will be taken against them, and they'll face the full face of the law. Arutwo aya marorete gũthiĩ kũheo gĩtĩo kĩao kĩa mũthia, thirikari nĩ yũrĩtio ĩtigĩrĩre kwĩna ũgitĩri mũiganu mathukuru-inĩ naguo mũingĩ ũkĩũrio wĩige ũtiganu wao kĩeheri moke hamwe gũtigĩrĩra rũciaro rwa rũciũ nĩ rwarũngwo kĩmĩtugo, ũndũire na mĩikarĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gilgil County ya Nakuru, njĩtagwo Jenga Wambui.